Mwena wa Mũtanga Ndaragwa Nyandarua nĩkuo mũmbunge wa kaũntĩ ya Nyandarua Faith Gĩtaũ arekinyĩtie kũheana ũteithio wa irio kũrĩ mũingĩ, akiuga gĩko kĩu ti kĩa kĩũteti kana kũhaka mũingĩ kuona makoretwo makĩheana irio icio kwa ihinda iraya. Ndũraga ndehaga irio na irio ici ti cia mbere na ti cia mũico, ũguo no ngũrehe irio ingĩ sawa sawa. Kwa hivyo acio maranegena gũkũ makiugaga atĩ nĩ tũramũhonga na irio, nĩ moke mamũhonge na nyama. Ĩĩ to kwaria tu kana nĩ atĩa? Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩũka ũngore ndĩna ng'aragu ũnjĩre atĩ ndikarĩe irio ndaheo, we nĩ ũgoka kũhe 2027. Mbũkĩrĩra ikoretwo igĩtũngio atongoria aya kumana na namba nene ya mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩyumĩria kwamũkĩra ũteithio wa irio. Faith akiuga matũra maingĩ ma Ndaragwa makoragwo magũmĩirwo nĩ ng'aragu na ũguo harĩ bata kũhe mũingĩ wakuo irio. Hĩndĩ ya kũruta wĩra nĩ rathirire, akorwo we ndũnaruta wĩra mĩaka ĩyo rĩ, ndwĩharĩrie gũthiĩ home. Kaĩ andũ arĩa angĩ mararuta wĩra nĩkĩ na nĩ maheagwo mbeca ũrĩa kaunti ĩheagwo na tũtirona wĩra ũyũ? Na arĩ korwo no tũkĩgĩe thibitarĩ ina ndawa twaragie kuma hau, ti ndawa mami, ti mandagĩtarĩ mami, baba ti nakũ, andũ marwara marathiĩ tu Naikuru. Mũingĩ ũrĩtie thirikari nene na thirikari ya kaũntĩ kũmahotithia na njĩra ngũrani cia ũrĩmi nĩguo matigage kwĩhoka ũteithio wa irio. Gũkũ gwitũ Ndaragwa nĩ kũbamiagĩrwo nĩ riũa na gũtirĩ hĩndĩ tũhandaga kĩmera tũkagetha twĩna gĩkeno nĩ tondũ nĩ bũrũri wa riũa, na kwagĩa riũa ũguo ona tũkĩrehagĩrwo irio ici arehaga nĩ tũmenyaga ithuĩ ti kũhakwo, na nĩ tũmenyaga atĩ ndokaga gũtũhaka tondũ ndarĩ hĩndĩ arĩoka atarĩ na irio, ndarĩ oka moko matheri tondũ nĩo area ĩno ĩkoragwo na riũa na ndĩgĩaga mbura ĩyo njega. Tũtirĩ maĩ ma kũrĩma, twenjaga marima, maĩ marĩa tũraheirwo ma mĩberethi tũtingĩhota gũkĩnyua na tũtuĩke nĩ tũkũrĩma namo. Nĩ tũhoyaga korwo tuona mũndũ ũngĩtwenjera borehole ikũhota gũtũtambĩria maĩ na nĩgetha tũhote kũrĩma ona arĩ irio cia thĩ. Oho maugĩte he bata atongoria manyitane na kũmarutĩra wĩra handũ ha ndũgamano mahinda kwa mahinda makĩrutana nguo mbere ya mũingĩ. Tũtige gũcambia mũndũ, tũtige kũigĩra mũndũ kĩgenyo atĩ nĩ gũtũhaka, ndarĩ gũtũhaka aratũhaka. Ici nĩ irio nĩ tũkũrĩa na atũrehera ingĩ no tũkũrĩa na tugĩte no thĩithi hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu tũrenda ũyũ ũrathiĩ ũgatũtahĩra agoka agatũrehera tondũ nĩ tũrona maono make, nĩ tũramona. Ũguo andũ nĩ matige kũhũra bĩithi. Ithuĩ nĩ tuonete wega wake, angĩkorwo kũrĩ andũ matarona wega wake ithuĩ nĩ tuwonete o ũguo tu. Ici nĩ irio atũrehera gũkũ rori igĩrĩ. Ithuĩ no tũhote kwĩrĩmĩra, tiga nĩ maĩ, itũra rĩrĩ rĩtakoragwo na maĩ rĩ, gũtirĩ ũndũ tũtangĩhota kwĩĩkĩra. No twende thirikari ya kaunti ĩgoka gũtũria maũndũ marĩa tũkwenda nĩgetha tũkamĩraga okorwo nĩ ndemu no twende twenjerwo nĩgetha tuone kũrĩma. Tũhandaga irio na citiagĩraga, nĩkĩo gĩtũmaga mami witũ atũririkane na ndarĩ oka moko matheri. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.